Ndigũgũitĩrĩria mothe tondũ na twagũitĩrĩria ndũngĩinũka ũgũtuĩka cĩrĩini. Maũndũ matarĩ maingĩ no nĩ ma bata. No toguo mbuku ĩno yoiga, as this book has said, Second Peter chapter 1 verse number 2, grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of Jesus our Lord, as his divine power has given you all things that pertain to life. To maũndũ ma kĩhunjio ona marĩa metanĩtio na mũtũrĩre waku, pertaining to life and godliness, na ũngai ũgũkũthiũrũrũkĩria ũkũgitĩre. Ndũkahoya indo ici, ũrĩhoyaga Ngai. Na rĩu nĩ ndakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, maũndũ marĩa mothe, just wait, don't, maũndũ marĩa mothe Ngai anjĩtĩire ngeke, na tondũ nĩ woka kũrĩ niĩ, nĩ ndakũrathima na rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Indo iria itakinyĩrire na itianginyĩrire cia gũtungata, indo icio igwethe, indo icio igwethe. Kũrĩa itathire, Ngai akũhotithie gũthiĩ. Ũrĩa itekire, Ngai akũhotithie gwĩka, in the mighty name of Jesus. John na Rachel, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, magũrũ manyu marogĩa na hinya mwerũ. Kĩrĩa ndagitĩrirwo nĩ Caitani na andũ gĩtikanginyĩre, nĩ ndamuohorithiria, na kĩrathimo kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ ndamũgaĩra. Mũtuĩke ehokeku na Ngai, na kĩrĩa gĩtũmaga Ngai amũrathime aromwe hinya wa gũkĩgitĩra. Ndamũrathimĩra ũngĩ, ũmenyo, ũtaũku, kwendwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ, gwĩtĩkĩrwo nĩ Ngai na gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ. Ũtonga wa thĩ ũromwetha, mĩgũnda na ithaka na nyũmba na mbia cia gwaka makanitha, mbia cia gwaka mathukuru, mbia cia gwaka Bible school, na Ngai aronjiga ngona maũndũ macio. Ngai aronjiga ngona maũndũ macio. Twasema asante, twasema asante, twasema asante. Asante ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema Aya imoko mũrotie na asante, gũkũ tafadhali. Twasema asante ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa Alfa na na Omega. Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Twasema Asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Mwathani amũrathime, amũrathimĩre ũũgĩ, ũmenyo, iaka rĩa maguta. Amen. Mũtũrĩre mũraihu. Amen. Ũtarĩ na njai Amen. na ũtarĩ na kĩrĩro. Amen. Kenya ĩromũrathima, Afrika ĩromũrathima, Afrika ĩromũrathima, thĩ ĩromũrathima, Europe ĩramwĩtĩkĩra na mĩrango ĩhingũke, na tondũ wa rĩtwa rĩa Ngai, gĩkeno gĩa gũtungata kĩromũingĩhĩra. Aciari anyu na ciana cianyu marogwatĩra kĩrathimo gĩkĩ, in Jesus name. Nĩ ndahoya makanitha makwo, makanitha makwo, ugaithe wakwa, makanitha makwo, makanitha makwo, makanitha makwo, cukuru ciakwo, cukuru ciakwo, dispensary ciakwo, dispensary ciakwo, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Forever Jesus. you are blessed. Amen. Forever you are sustained. Amen. Forever you are guarded. You are Amen. guided. In the name of Father and of the Son and of the Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri. Tũrekere, nĩ twahera, twahera mũno, twahera mawaganu mau, twahera mawĩtie mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha. Twaigereria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tũkoragwo na kahinda ga kũhoya, gũthathaiya ona kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ndaria thakame ya Jesu Kristo nĩ therie ndagĩka-inĩ ici kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire, thakame therie moko makwa, kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa gĩtagĩrĩire, thakame therie mwĩrĩ wakwa. Na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 4 mweri wa 10 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers. Watwĩhokera ũtungata, watwĩhokera hinya mwerũ, ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magũtungate. Arĩa marumĩtwo nĩ ndathatia irumi ciao, nĩ ndathatia irumi ciao. Arĩa mohetwo nĩ ndamohora. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgakorwo nĩ rĩa anointing service rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Nĩ ndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ ndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩ ndagaya ũthĩnjĩri, nĩ ndatheremia meciria ma andũ aya, reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya tũkĩhoya, ũgoca mũno, ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakare ire ngoro. Ngai tũrekere, tũrekere, tũrekere kĩgongona kĩa ma, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha. Twahoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu, ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na wonja wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩmũgoca watheru. Ndakũhota mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ĩgataithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire, ĩgatũma ndiganĩrie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũrata nĩ tondũ ũrĩ mwega. Oroho makĩria tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Watiga ngoro yake ĩbacanĩte, ndũgathake na mũndũ. Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha. Nawe ũgaikara hau wĩ mũcori, Pastor Irũngũ, wĩra waku nĩ gũcorera, ũkamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo ũrona ciana cia andũ ikinyĩrĩirwo nĩ ũgũrũki, ireka maũndũ tondũ waingatire ciana nyũmba-inĩ ya Ngai. Ciaku nĩcio cikũgĩa thayũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marurui Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai.